cia Kahola. Harĩ na mbica ya kũrĩa mbĩrĩra irenjwo nĩ maabitha ũtuĩria DCI manyitanĩire na honge ingĩ cia ũgitĩri, na nĩ ũgũgĩkora ningĩ mbica ya mĩĩrĩ ĩno ĩthikũrĩtio ĩgekĩrwo maratathi-inĩ ma mĩnyore nĩ andũ mekĩrĩte gloves moko arĩa marathikũria mĩĩrĩ ĩno ĩmwe ĩrĩkĩtie gũbutha na ĩgagĩtwarwo mocarĩ-inĩ kũrĩa mwena wa Malindi kaunti-inĩ ya Kilifi. Mũthenya wa ira mĩĩrĩ 16 nĩ ĩrakorirwo ĩgĩthikũrio nĩ aĩtĩkia arĩa makoragwo marĩ arũmĩrĩri a mũhunjia wĩtagwo Paul Mackenzie wa kanitha wa Good News International. Mĩĩrĩ ĩno ĩgĩthikũrio, waziri wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki nĩ arekinyĩtie mwena ũcio na nĩ arateteire honge cia ũgitĩri ikĩrĩkana nĩ ciaunire maitho ikĩgonderera wĩra-inĩ ciĩko ici cia andũ gũkinya kwĩhinga kũrĩa na kũnyua nginya marakua na maracoka kũhithwo gũtarĩ thirikari ĩramenya ũndũ aroigire. Mũgũnda ũyũ wa mũndũ ũgwĩtwo Mackenzie ĩka 800 nĩ kũndũ gĩthaka-inĩ na ti kũndũ andũ mathiaga o ũguo mũno, nĩkĩo borithi matarakoretwo mamenyete ũhoro wĩgiĩ ciĩko ici. Rũgano rũrũ rwauma karatathi ka mbere rũthiĩte ga 4, ga 5, ga 6 nginya karatathi-inĩ ga 8. Wenda tũthiĩ karatathi-inĩ ga 4 na twakinya ho nĩ tũgũkora mbica ya waziri Profesa Kindiki. Nĩ arakorirwo akiuga mũndũ ũyũ gwĩtwo Mackenzie agĩrĩirwo gũkorwo agĩthitangĩrwo mahĩtia ma njũragano ya andũ kĩmumu, na gĩthũngũ kiugo kĩu gĩtagwo genocide. Ngathĩti ĩno yandĩkĩte mĩĩrĩ 49 nĩyo ĩrĩkĩtie kuonekana mwena ũcio kuma hĩndĩ ĩrĩa mbĩrĩra ciambĩrĩirie gũthikũrio. Ngathĩti ĩno no ĩrandĩka ĩkoiga mũthenya wa ira nĩ kũrakorirwo gũkĩhonokia andũ angĩ 6 marakorirwo gĩthaka-inĩ gũtarĩ kĩndũ merĩga kũrĩa kana kũnyua, na rĩu nĩ gũkinyĩte andũ 38 arĩa marĩkĩtie kũhonokio marĩ muoyo na marĩ thibitarĩ-inĩ. Waziri Kindiki aroigire honge cia ũgitĩri nĩ irakoretwo irutĩte wĩra ũrĩa ciagĩrĩirwo kũruta na nĩ mararũmĩrĩire ndũmĩrĩri cia ũgacerũ. No roiga gĩthaka gĩkĩ nĩ kĩariĩ mũno ĩka 800, gũtikoragwo athuri a itũũra kũu kana andũ maikaraga hakuhĩ na gĩthaka gĩkĩ na matingĩrahotire gũkorwo makĩmenya kũrĩ na ciĩko njũru irathiaga na mbere. Agacoka akoiga nĩ aretĩkia arũmĩrĩri a kanitha ũyũ wa Mackenzie nĩ maretigagĩra gũkorwo makĩmenyithia honge cia ũgitĩri atĩ nĩ marathing'agĩrĩrio matikae kũrĩa na kũnyua atĩ makue nĩguo macemanie na ũrĩa wamombire na ihenya atĩ tondũ nĩ mangĩrakorirwo makĩherithio nĩ atongoria a kanitha ũyũ. Aracokire akoiga maũndũ marĩa makoretwo mahanĩkĩte gũkũ nĩ maũndũ megũcũngĩrĩra mũhunjia wa kanitha ũyũ atacũkĩrio makinya marĩa maringaine na watho wa bũrũri. Ici ciĩ karatathi-inĩ kau ga 4, no athiĩ karatathi-inĩ ga 5 nĩ mũrĩkora cia mũirĩtu ũmwe mũthaka mũno ararutaga wĩra kũrĩa kĩharo-inĩ